then within that time another group can be optimizing on the classroom. Thirikari gutetera kwegucia kwa wihariria wa kwamukira arutwo a grade 9 anakiana aria manyitetwo migwate kuoneka DCI ikiuga ni rathuthuria aria marauga maranyitetwo migwate. Oregini gatho nyingi muno ni guthinabe na guikarania na ithiini wa ceceni ya Inoro TV ni matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo togo Michael Jega o muthenya ni tuga ni thayo ucio ni gutwagirwo ni kuiga hindi ciothe na muno makiria riu mwaka wi mweru rekei tuige thayo handu hothe bururi witu wa ruma mumemerekia witu na njira ya cikohwa-ini wa mothe ni Tracy Wairimo twajaniriria na ciegie githomo kuria aciari ni matetetie ukinyaniria wa wihaririria wa kwamukira arutwo a grade 9 oro hamwe na utigiaru wa mutaratara mweru wa githomo wa CBC makiria hindi ya kana makiaria hindi ya mihango ya gucokia arutwo thukuru anyitite mia ya ruhonge-ini rwa githomo no macakaite thogora wa iguru wa githomo uria ugumeire aciari na marenda thirikari imahuthirie murigo. Simon Ngure nwe uratuhingurira Inoro hwaine na rivoti o makiria. Kaunti-ini ya Nyandarua mwena wa Gibeberi mihango ya githomo yanjiriirie hatari muhinga kuria irathi 11 cia grade ya 9 cirikitie gwakwa na kahinda-ini ka mweri umwe kuhitukira kigina kia NGCDF orere ritana riikitio kuri thirikari gukinyaniria waki wa irathi iria ndigaru kundu gutiganite na oroho kuihuria mathenya kuria gutari na arutani gutugiuka na riciria ria kwibangira kuria gutari na irathi na nikio twakite irathi ta guku Kiburuti Mwireri Wendani irathi 11 na nitwaciaka thukuru ihinge na nitwahota kurikia koguo as we are here we are set in Kipipiri gutiri kundu gutari na cukuru hihi shortage ira tungiuga ikuo ni arimu ona gutuika guku nitwagia na mwarimu umwe mafuku nitwona thirikari ni ageria guturehera no tiguothe no tukwenda makigeria kurehe mafuku ma subject ciothe wona twaka kirathi nake muciari agachangamka kiria mwana arenda akorwo ni karamu akamugurira akorwo ni homework akarora mwana kana ni ekire akanyitanira na arimu ona metwo micemanio agoka akafuata programu cia ciana. Aciari maugite ukinyaniria wa waki wa irathi icio mwena wa Gibeberi ni ihomoka inene kuri o kuona mangiracokire muhuko gucanga mbeca cia gwaka irathi njeru. Hihi ri korwo mbeca ici ni ciatumirwo kwi NGCDF ri tutingire na thina Kenya yothe tondu abunge ni mangianyitire mbeca icio na makia irathi ngana uria muturire ukoretwo uhana tha ici ringi ni undu ngirari muritu na ni undu ringi ungiregucirie koguo no tungirakorirwo twina thina muno. Ambere twina kirathi twina indo iria ciothe irendekana cia JSS na ithuĩ twitha aciari tumanyitirire haria tukuhota methe hau ni haroneka he gukorwo he hahuthu. Ministry ya githomo ni iranire guthurima mathukuru mothe o nginya gutigirira mihango ya mathomo ni yathi na mbere hatari muhinga o wothe. Rĩrĩa tũkire gwĩkwo interview ũrĩa nĩguo twakĩrwo nĩ twagĩtuĩka na twĩna handũ ciana cingĩhithio ithomereho tũkĩmaithũtire tũtire nginya thito. We have exactly 8 classes against 8. Koguo nĩ twabatara kĩrathi kĩngĩ na nĩkĩo gĩtwakĩirwo rĩu na nĩtũracokia ngatho mũno. Ndio sababu niko hapa siku ya leo to do the first monitoring and evaluation so that tuweze kujua vile grade 8 wametranslate to grade 9 na kama walimu wanaweza kuendelea vizuri na wale walipostiwa kama wameingia, na kwa hivyo wiki mzima na kuendelea tutaendelea kuvisit mashule. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuikare na icio ciĩgiĩ mathukuru na thutha wa ciĩranĩro cia thirikari cia kũgacĩrithia mĩhang'o ya kwamũkĩra arutwo a grade 9 gũkinyĩra mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ. Mĩhang'o ĩtiganĩte ta waki wa irathi ĩhanĩte kũringa ihiga mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Rĩrĩ thukuru ihingũrĩtwo tamu ya mbere ya mwaka ũyũ na matanya manene ma gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC nginyagia mwaka wa 9. Ona kũrĩ ũguo thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kwĩna
kwina mihiga gukorwo ikigumira arutwo a grade 9 mangikehanda wega arutwo a kuria irathi itakoretwo iciakitwo makiurio makorwo mena wetereri ciumia itanyiheire 5 kuma riu ni gukorwo irathi cikirikireria gwakwo. Waithira wa Nduati no ino horo cio makiria. Muciini kwa Jane Muthoni turamukora ari na maithori maingi thutha wa mweri wa ukuru wa miaka 15 uria ungiraingira kirathi kia grade ya kenda mwaka uyu kura na njira iri na kiriga. Nie mwana wakwa ucio gwitwo Wangari Terethia Wangari aumire guku muthenya wa Jumatatu kwi tariki 16 Dithemba. Ni ndathire ngiripoti Moro Station tariki 18 no ndionete undu wothe kana uteithio wothe. Ona ciana iria ciburotio no cirarigwo kuria athire atinda makiuri kuria athire riu angiuka tucokere no tuigwe twina gikeno haria hothe ari. Wangari we yumire tondu mamu wanyu ena thina ona muthenya wa Christmas ni ajiraga riu ona ni arigwo ni Christmas muthembo hana atia tondu we ndari na thayo na ndari na gikeno ni tondu mwana ndari mucii. Kuringana na nyina Terethia Wangari akoretwo agite kwa ihinda ria ciumia 3 riu na mageria mothe magwethana nake makoretwo makiri. Ucio ti Waithira wa Nduati. Waithira wa Nduati ni ukorwo agiturehera uhoro ucio wa uria aciari makoretwo makiuga irathi cikorwo cigiakwo na thirikari nao ikauga nima ni gukoretwo kuri na ihinga cigano na handu na handu na magathi na mbere na kuria aciari makorwo makihanda wega wa kwa ciumia kindu 5 uguo. Ni tukorwo tukinyitana na Waithira wa Nduati kahinda gatari kunene no reke turore ruhonge rwa githomo rukiambiriria tamu ya mbere ya mwaka wa 2025 mathina karundo ni mathiete na mbere na guthingithia mehaririria ma thukuru nyingi kuma unyihu wa irathi wagi wa mabuku nginyagia gucererwo kwa mbeca iria thirikari itumagira o thukuru cia gukinyaniria mitaratara itiganite. No na kuria uguo urugamiriri wa ministry ya githomo ugite ati ihĩngĩca ici citigukorwo igituma thukuru ciage gukorwo ikihingurwo ukinyitirira ati kwa ihinda riri githomo gigukinyanirio ni ihonia cia ihinda kuria kwina mathina nginyagia thirikari ihote gukorwo ikiongerera o thukuru mitaratara ya kunina mathina maya mothe. Reke tunyitanire na Waweru wa Nyambura uria wina riboti o makiria. Thukuru-ini wa muthingi wa Thika Road nikuo mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Ndagitari Belio Kipsang agomanite na gitangiko kiria thukuru nyingi ciragerera niguo cione irathi cia arutwo grade ya kenda. Guku irathi imwe ni guturanirio cituraniirio arutwo 100 magikimaniririo kirathi-ini kimwe na kuona arutwo matikuiganira irathi-ini icio nikio ihenya ria gwaka irathi ingĩ rĩambĩrĩirie. We as Ministry of Education we said that we were going to do 11,000 classrooms and CDF would do for us the remainder 5,000 classrooms. We can say confidently that we today have around 14,000 classrooms which are ready. The exact number is 13,500 classrooms that are ready for our children across the country. Kwari na mubango wa kunina gitangiko kia unyihu wa irathi kuma riria mutaratara mweru wa githomo wathugundirwo indi irathi icio ciakirwo thukuru-ini cia secondary. Kamiti ya guthurima githomo iria yombirwo ni President William Ruto niyo yagarurira mubango uyu ikiuga aciari mendaga grade ya kenda ikorwo thukuru-ini cia muthingi na riu thukuru cia secondary citigitwo na irathi nyingi gukira arutwo murigo wa gukimaniriria arutwo riu ukiigirirwo thukuru cia muthingi. Korwo aria mabangaga maundu maya ni marabangire wega grade 9 ingiratwarirwo secondary school nigetha tondu kwina irathi ciakitwo igutigwo empty kuu twaga gukorwo na form 1 ni kungiakorwo kuri gwega handu ha gwaka irathi ingi. Rugamiriri wa ministry ya githomo ni witikirite kihingica giki ona gutuika ugite ati no kihinda amu kuri irathi citarikite gwakwo ihenya ria gutigirira ati arutwo mena kundu gwa guthomera rigutirihwo ihinda-ini ria thikũ 25 ciukite. All transitions that we always do, they will always be teething problems. These ones, it is not that we didn't
projected. We knew that there were going to be challenges, but we were consolidating resources to ensure that we have resources that will be able to assist us in putting up the classrooms. By the end of this exercise, we shall have utilized almost 16 billion shillings to put up these classrooms. Mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo kũrĩ na wagagu wa arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia thirikari kwaga kanya ga kũhĩmbĩria mathomo ma science tondũ thukuru nyingĩ citirĩ cirakĩrwo rabu na kũgathĩkĩrwo mĩtambo ĩrĩa ĩrabatarĩkana gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ. Gĩtangĩko kĩa wagi wa mabuku ma gũthoma no kĩngĩ kĩgũmĩire thukuru. O mwaka mabuku maraikara magĩcenjanagio, noguo nĩ kuga atĩ arutwo marabatara mabuku merũ hĩndĩ ciothe maraingĩra kĩrathi kĩerũ marĩa matangĩhũthĩrwo nĩ arĩa me thutha wao, na mabuku marĩa watho wa ũramati wa gĩthomo wendekithĩtie mahũthĩrwo mwaka ũyũ matironekana makĩria ma kuma grade ya mbere nginya ya kenda. Mathukuru maingĩ matirĩ maragĩa nginya na arutani aiganu. Ta rĩu grade 9 nĩ ingĩrirwo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũrakora cukuru imwe itirĩ na arutani aiganu a gũthomithia CBC. Mũhĩngo ũngĩ ũgũmĩire thukuru nĩ wagi wa mbeca. Thirikari yatirihire mwaka mũthiru na thirĩ wa thukuru nyingĩ na cirambĩrĩria mwaka mwerũ citarĩ na ũmenyo wa kũrĩa cikũruta indo ta irio na indo iria cibatarĩkanaga gũkinyanĩria gĩthomo, kuona arĩa marutaga indo na motungata kũrĩ thukuru merĩka kuga atĩ maya kwaga kũruta wĩra na thukuru matarĩhĩtwo thirĩ wa tene. Nĩ tũkoretwo na kahinda karitũ tondũ capitation ĩrĩa ministry ĩtangathaga atĩ ĩraheo mwana rĩ, mwaka ũngĩthira rĩ, tũrakora atĩ mbeca icio itirakinyanĩra. Na rũhonge rwa NGCDF nĩ rũrageria kũingĩra hau gatagatĩ-inĩ nĩgetha mwanya ũcio kana ũratigwo nĩ mbeca cia thirikari kwaga kũigana rĩ, tũkona atĩ nĩ twanyitĩrĩra either kũhĩtũkĩra mũbango wa basarĩ iria tũheaga ciana. Arutwo a thukuru cia gũkomwo iria ciakanjĩirwo marũa ma kwaga mĩtaratara yagĩrĩire ya ũgitĩri wa arutwo rĩrĩa marĩ toro, nao maikĩtio wagagu-inĩ, kuona thukuru nyingĩ citirĩ cirerũhĩrio marũa macio na gũtiũĩkaine megweterera nginya rĩ. We shall again have another multi-agency team who will be doing an assessment of infrastructure requirements in our schools, so that we don't only finish grade 9 and then again in a short while we are having other challenges in congestion in the lower classes. Tutaendelea kuvisit mashule sana sana hapa Kiburuti ndio tuweze kuona ya kwamba curriculum imekuwa implemented vile inafaa, na tena ya kwamba walimu wanaingia class na kuna wanafunzi na kwamba kila kitu inakamilika, na pia tutaendelea kuangalia kukamilika kwa madarasa ndiposa watoto wasome mahali kunahitajika na kunafaa. Thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ na ihĩngĩca ici ciothe thukuru cigũcũngĩrĩrio kwĩyethera kĩhonia kĩa ihinda o nginyagia rĩrĩa mĩtaratara ya kĩhonia kĩa gũtũũra ĩgakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Reke rĩu tũcoke rũgano rũrĩa ruma rwa Waithĩra wa andũ ati kũrĩa thutha wa ciĩranĩro cia thirikari cia kũgacĩrithia mĩhang'o ya kwamũkĩra arutwo a grade 9 gũkinyagĩria mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ. Mĩhang'o ĩtiganĩte ta ya waki wa irathi ĩhanĩte ta ĩringĩte ihiga mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Rĩrĩ thukuru ihingũrĩtwo tamu ya mbere ya mwaka ũyũ na matanya manene ma gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC nginyagia mwaka wa kenda. Ona kũrĩ ũguo thirikari nĩ koretwo ĩtĩkĩrĩte atĩ kwĩna ihenga igũmĩire kana igũkorwo ikĩgũmĩra arutwo a grade 9 makĩhanda arutwo a kũrĩa irathi itakĩtwo, makĩũrio makorwo na wetereri wa ciumia itanyihĩire kĩndũ ithano ũguo rĩu nĩguo irathi cikorwo cigĩakwo. Reke rĩu tũnyitanĩre na Waithĩra wa andũ ati tũhinyĩre icio atũhe icio kĩhinyio. Mweri ũmwe mũhĩtũku President William Ruto akĩheana ndũmĩrĩri ya harĩa bũrũri ũrũgamĩire, atĩtĩrithirie atĩ gũkinyĩria mweri wa mwambĩrĩrio ũrĩa ni wa Januari mwaka ũyũ, mĩbango yothe ya kũgacĩrithia mathomo ma arutwo a JSS nĩ ĩgakorwo ĩgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. To address this issue in our education sector, we have already hired, as you know members, 56,000 teachers and are in the process of recruiting another 20,000 by January next year. We have also ensured
the seamless transition of learners from primary to junior secondary and domiciled grade 7, 8, and 9 in primary school, optimizing the use of existing infrastructure, ensuring the safety of young learners, and protecting parents from the high costs associated with boarding schools far away. Na rĩrĩ thukuru ihingũrĩtwo tamu ya mbere ya mwaka ũyũ, arutwo a grade ya kenda mahana kũgagaya mĩena ĩtiganĩte guothe bũrũri-inĩ, amu kũrĩ na irathi 3,500 itarĩkĩte harĩ irathi 16,000 iria thirikari yeranĩire nĩ cigwakwo, kũrĩa aciari hamwe na arutwo morĩtie makorwo na wetereri wa ciumia itanyihĩire 5, na ũũ nĩ kũringana na minista wa gĩthomo Julius Ogamba agĩthũrima mĩhang'o ya kũhingũra thukuru kaunti-inĩ ya Kajiado. We are continuing the provision of the classrooms, and we program or we intend to ensure that within the next 4 or 5 weeks all the classrooms that are required would have been done. The books have been distributed. We've distributed about 9.9 million books in all learning areas. Ona kũrĩ ũũ, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kwĩna ũtingiaru wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya kwamũkĩra arutwo a grade ya kenda. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Belio Kipsang agĩthũrima mĩhang'o ĩno gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thika Road, kũrĩa waki wa irathi ici ũrambĩrĩria, augĩte irathi iria itarĩ ndĩku irĩ matĩna-inĩ ma mũthia ma kũrĩkĩrĩra. And some of the mitigating factors is, as you have said, where we might be consolidating on classrooms, there will be congestion for a short while, which is going to support us. In some situations, even where the congestions may not allow, we can have a multi-shift within the time, where when there is a class that is having outdoor activities, then within that time another group can be optimizing on the classroom. Nake mũteithĩrĩria wa mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nairobi kanitha-inĩ wa Gatoreki Simon Kamomoe nĩorotete thirikari nĩ kũhingĩra ritho meharĩrĩria ma kũhingũrwo gwa thukuru, kũrĩa orĩtie thirikari gũtereba mũingĩ na ũtheri amu wĩ nduma-inĩ. Gĩthomo kĩu mũtaratara ũcio nĩ mwega mũno, korwo no ũnyitwo mbaru na ũkorwo ũkĩfacilitatwo nĩ thirikari, tondũ no yo ĩna ũigĩrĩrĩki ũcio, tondũ nĩyo ĩkĩoete magoti. Na makĩria ma irathi 3,500 itarĩkĩte, thirikari ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ mĩbango yothe ya gũkinyanĩria mathomo ma grade ya kenda na ĩrĩa nĩ ya mbere nĩ yakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani thukuru-inĩ wa Mũrĩma, niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Ngatho nyingĩ mũno Waithĩra wa Nduati, na nginagina hau twambe tũikĩrie tũcoke kaira gatarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora o ciĩgiĩ mathukuru na ona cikĩhanda thaa ithatũ no tũgũkorwo nyingĩ tũkĩarĩrĩria twĩna mũthuri ti Mwarimũ Ndung'u wa Ngenya. Tũikĩrie tũcoke kaira gatarĩ kũnene. This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250 gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Cool Zone Corporation,
Evolving Women na IMI kuma Switzerland Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matogoreti hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enabere tohorere dhimo 0703 777 kanoto sherere Cascade Plaza Thika Town Togo tuwe jorua. At Naivas, we're celebrating the new school year with the best back-to-school deals. Feel the excitement of unpacking the best school supplies, the smiles that come with getting the best deals on school essentials. As you walk into the new school year, Naivas is with you every step of the way. Be it in the classroom, the field, or the stage, we are your ultimate stop for unbeatable deals on stationery, snacks, and all kinds of school supplies your child needs to thrive. This back to school, we celebrate you with offers that are wide in variety, quality, and easy on your pocket. Furahia deals kikwetu this back to school, only at Naivas, home of deals. Top Care Lounge Kenya. Njitagwo Charles Maina Kamau, muonjoria mwena wa Ruiru. Nindokire guku gwa Top Care na ngigura kĩa gĩkĩ gũkũ Juja. Nĩ maheire title deed ĩno mũrona nyitĩte. Na nĩndambĩrĩirie gwaka. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Kana tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Top Care, nemo shie waku mwe hakeku wa waigithia. Nĩ ũkoretwo wĩrirĩirie kwĩruta kothi ya wĩini rĩu ihinda nĩ ikinyu tondũ Fine Tune School of Music njorua cia ũrutani wa wĩini bũrũri-inĩ rĩu twĩna special package ya January intake. Rehe mwana waku erute gũthaka piano, guitar, violin, saxophone, drumming kana egwatĩre kothi ya video production, music production, sound engineering, photography, dancing, DJing ona voice coaching na thogora mũbacĩrĩre. Oho twĩna Fine Tune Studios kũrĩa tũkũrutagĩra nyĩmbo na video cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. No tũrĩ na intake ya andũ agima harĩ kothi icio ciothe. Tũhũrĩre thimũ 0799001825 kana tũcerere Kiambu Town opposite Kiambu Hospital. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Mũrĩmĩre witũ nĩ ũroka wega tondũ nĩ tũra make sure mũrĩmi ndaraga ciringi mũhuko. Etereire cia kahũa, nĩ ararĩa cia avocado na nĩ ararĩa cia macadamia. Mũrigo wa ngũ, mũtumia okĩte na mũrigo mwe wa ngũ, ũkoraga mũtumia ũcio agĩkwĩra mũrigo ũcio ararugaga naguo thikũ igĩrĩ ũgathira. Giridhari Krishna Murari ki Origiri ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ bamĩrĩ ithano harĩ ithathatũ cia imwana iria cianyitĩtwo mĩgwate mahinda matiganĩte mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku irĩ na gĩkeno thutha wa anake acio gũkorwo makĩonekana. Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Ronnie Kibet nĩ monekanĩte rũhonge rwa DCI rũkiuga nĩ rũratabania ũthuthuria wa kũmenya arĩa maramanyitĩte mĩgwate rĩkĩũria
family ciao na onao kiumbe metikire gukorwo magiteithiriria uthuthuria-ini uyu. Billy Mwangi kuma Embu anyitirwo migwate tariki 21 mweri wa Dithemba mwaka muhituku ari Embu tauni. Undu uria watumire family yake kungwire thigũkũ ya Christmas na maithori na ihoru. Family yake acokire kurogia mwaka na ihoru oro riu nginya tariki 6 mweri wa mbere mwaka mweru riria Billy Mwangi acokire kuoneka Embu ari muoyo mathaini ma rucini. Mwana ni ukire thaa 2 na ndaina thina isawa. Nisikia mtu kwa gate mtoto anaitana mama fungua. Sasa ndio nikafungua nikaona he's okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu. Aciari ake magite na ihinda ria kwaranirie na Billy na kugeria guthurima ugima wake wa meciria magicokagia ngatho ni gucoka gwake. Riu mureke twambe tumurorie uria bana tondu wiki igiri tutikoretwo twinake. So tikoingi aliangauga ati this or that, but mwana isawa. Billy anyitirwo migwate hamwe na imwana ingi kundu gutiganite bururi-ini magikuirwo kung'ethanira na thirikari mitambo-ini ya ukinyaniria. Family cia anake acio ikirugama na mahoya riria itaramenyaga kuria mari. Mahoya mau mothe a Kenya haria mundu wothe uhoete na ithui na akahoera nginya ciana iria ingi cirekererio na njiguirwo nacio ni irekereirio. Ni no njokirie ngatho na njuge Ngai ari giti-ini. Amwe anake aria angi monekete thutha wa kunyitwo migwate ni Peter Muteti uria anyitirwo migwate mwena wa uthiru kuri tariki 21 mweri wa Dithemba mwaka muhituku. Bernard Kavuli uria nake wanyitirwo migwate tariki 22 mweri wa Dithemba mwaka muhituku akinyitirwo migwate Ngong'u na gucoka kuoneka kaunti-ini ya Uasin Gishu. Acoketio ceceni-ini ya borithi mwena wa Kajiado kuria riboti ya kura gwake yahuritwo, family yake ikimwamukira na maithori ma gikeno. But to have a state where we have individuals being hounded, where we have individuals getting abducted, like our friend here and our client, Mr. Bernard Kavuli, this is something that flies to the face of our current constitutional dispensation. We are condemning it in the strongest terms possible, and we are hoping that this should be the end. And just to set the record very straight, in the fullness of time, we shall be obtaining comprehensive instructions from our client so that we can deal with the perpetrators as the law so requires. I've heard that we have investigation officers. Please, get to the core of this matter and let us understand that if it is not the police officers doing abductions or abducting people, then who? Ronnie Kiplagat nake nionekete na manyititwo migwate hamwe na mũrũ wa nyina Kibet Bull uria ukoretwo agicora micoro nenda-ini cia ukinyaniria uria nake wonekete mathaini ma hwaini ma tariki 6 mweri wa mbere. Munene wa borithi Douglas Kanja akoretwo akiuga ati borithi matiranyitana migwate ukiriga anake acio maranyititwo migwate no. Ruhonge rwa DCI ni rurekereirie ndumiriri rukiuga ni ruranirie na anake acio 5 niguo rumahunge mahuri na kumenya kuria marari na aria maramanyitite migwate. Anake acio monekete thikũ 2 tu mbere ya muthenya uria igoti nene riarite munene wa borithi amarugami igoti-ini. Muthenya uria monekete ningi noguo urabangĩirwo mirurungano micini menene bũrũri-ini ya gutetia mutugo wa kunyitana migwate, undu uria ni mugaro na watho. Gukinya riu Steve Mbisi ndari aramenyeka kuri ari. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Urathi na mbere na kwamukira mohoro ma Inoro hwaine ni ngatho nyingi muno na guthi na mbere na guikarania na ithuĩ tũikirie coke kahinda tarĩ kunene. Nĩũretha college ũngĩthoma kothi na market mahinda-inĩ maya na ina facilities cia kĩrĩu. Karibu Milestone Institute of Professional Studies kuria tũrĩ na kothi cia diploma, certificate na artisan thĩinĩ wa medical and health sciences, preoperative theatre technology, health records and IT, dental surgery assistant, medical and science lab, orthopedic and trauma, community health, medical engineering, health service support, business courses, electrical engineering, plumbing, hairdressing and beauty, hospitality and tourism, journalism and media studies, ICT and music. January intake no
ĩrathiĩ na mbere nĩ twethagira arutwo itũ wĩra gũkũ na nja wa bũrũri kũhĩtũkĩra Milestone International Staffing Limited. Thimũ nĩ 0722-972-438 kana 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Kai, abui, ukaone TV ne kundu kwihahama no ria gwi guthaka guku ni kupuragia kuretwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti abui kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi kwina maĩ na thitima na tamaka taito ciĩrindi thĩinĩ thogora naguo kwagira thoma namba 0704 000 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis. Tahura namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Pragia, ndagũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Petals Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Ni tũragutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mũndũ wothe ni digital. Now atagathi guthi in the media industry in our state-of-the-art studio. Weandikithia omothe in our Facebook page, Petals Technical College. Kana utucerere Kiambu Petals Plaza. Intake no irathie na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently. Ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu. Together as one micro investment limited, tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only. Na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri igana rĩmwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. At Naivas, we're celebrating the new school year with the best back-to-school deals. Feel the excitement of unpacking the best school supplies, the smiles that come with getting the best deals on school essentials. As you walk into the new school year, Naivas is with you every step of the way. Be it in the classroom, the field, or the stage, we are your ultimate stop for unbeatable deals on stationery, snacks, and all kinds of school supplies your child needs to thrive. This back to school, we celebrate you with offers that are wide in variety, quality, and easy on your pocket. Furahia deals kikwetu this back to school, only at Naivas, home of deals. Tadu mũrigo wa ngũ mũtumia okĩte na mũrigo mwe wa ngũ ũkoraga mũtumia ũcio agĩkwĩra mũrigo ũcio ararugaga naguo thikũ igĩrĩ ũgathira no ndamwokĩra riko rĩrĩ ũiguaga agĩkwĩra nginya nĩ arathiĩ narĩo thikũ 4. At Naivas, we're celebrating the new school year with the best back-to-school deals.
as you walk into the new school year, Naivas is with you every step of the way. Furahia deals kikwetu this back to school, only at Naivas, home of deals. Akale tuigere kuria iharo-ini kuria athaki a timu ya bururi ya Harambee Stars rucini rwa umuthe ni mathaganirie mehariria ma kuongerera kana ma gukorwo makinogora mikiha yao mbere ya mathakite na timu ya Tanzania haria ngucanio ya makundi mabitika cia Mapinduzi. Athaki othe 26 ni magathurire mikiha yao hamwe thutha wa athaki ana a Gor Mahia aria mataraikinyitie Zanzibar gukorwo makigwatanira nao na aruna ao. Hari ngucanio ya mbere iria yathakirwo Jumamothi, Kenya yaumire draw na kuvugana bao imwe kwa imwe na timu ya Burkina Faso, huku timu ya Zanzibar ikivuga Tanzania na bao 3-0. Ngucanio ino ya Kenya na Tanzania iguthakwo thaa 2:25 guku Zanzibar igithaka na Burkina Faso hari ngucanio ingi ya gikundi giki. That is football. We have to accept. When you accept, you learn more and you reorganize yourself well. Then when you come back stronger. So the mood is really good. We are focused on the next game. And hope is always the best thing when you're coming to building the team, because they're also hoping to perform well, and of course everybody hope that they can do that. So we are pretty aware that the expectation is always there. We are in the process of building, and if you look at what is ahead of us, we even need to be much more hopeful in preparing the players, and also the players also need also to be more hopeful that they can also deliver. Timu ya bururi ya muthanko wa baseball ya athaki atano o mwena na aria matakiritie ukuru wa miaka 18 ni ikirire mehariria mayo mamuthia mbere ya ithiete bururi-ini wa South Africa bitika-ini cia kumatha tigiti wa guthie World Cup. Na timu iyo ikoretwo itanyitwo kuma guku bururi-ini rucio nduku igire mbere ya bitika ici cianjitie bururi-ini ucio, kuria Kenya ivangitwo gikundi-ini kimwe na timu ya bururi wa Lesotho mbere ya icemanitie na Ghana, na thutha ucio itirihe ngucanio cia makundi na timu ya bururi wa Zimbabwe. Niguo igwatire tigiti wa kuingira gikiro-ini gia final gitaro-ini kia Africa ya irathiro. Kenya yahotire gukorwo ikihura Tanzania na Rwanda, no ikihotwo ni Uganda. At least we as Kenyans, let us show other Kenyans out there that baseball 5 we are strong, and we can do anything our best so that we can make Kenya a proud country. For the government, we can ask them to let them introduce this game to other people as they build some pitches and giving out some funds to support this game, because it is not a new game, and it makes people to adventure in many places and to have fun while playing and interact with others. We are going to South Africa tomorrow and we are going to win. We are ready, we are capable, and we'll show them that we can. Na hau niho tukinyiria mohoro maitu ma Inoro hwaini. Ni ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithue cikiuga cihande thaa 3 hwairimu nani ni tuko tugicoka o haha na tuko hwaini umuthi tukiariria kindu gititwo githomo guku bururi-ini. Ni maundu maingi twakorwo tukiona mehariria maria matariho, mavuku gukorwo magicenjanio, gukorwo gutire nginya na irathi cia ciana cia grade 9. Niki kiraria kiria kingi na tugwika atia twita bururi niguo tukorwo tugicokia rwi mukaro githomo gitu gicoke haria kiari. Tukona muthuriti mwarimu Ndungu wa Ngenye no tuko twinake hwaini cikiuga cihande thaa 3. Somanie mathaa macio.